Nyumba 10 cia riri itũra-inĩ ria Runda Evergreen nĩ ciihũrirwo nĩ maĩ na NIMOKIRIIRE guthama gũkũ, indo cia mamirioni ma mbeca igĩthũkio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Kuringana na NIMOKIRIIRE marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi kumateithia na njĩra ya kwenja mũtaro ũrĩa ũkuonereria maĩ maya gwa kũgera, no ene mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩenjwo mũtaro ũyũ makiuga ene nyũmba ici nĩo makungĩirio wara na kwenderio kũrĩa kwarĩ itombo ya hau gabere, ũguo thĩna ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira. Houses are uninhabitable. The water cannot recede down if it continue raining, even if they make a 10-20 feet trench. That water will not go. That's where the water was, even when the neighbor bought the land. The Greek who was here, from what I have got, it used to be a dam where he used to pump water for the irrigation of his coffee and strawberries. So there is a point that these people, they don't want to listen. They don't want to understand the background of the problem. Mihang'o-inĩ ya kumateithia thirikari ya kaunti ya Nairobi itumite matinga ma kumomoragiriria ciakitwo kuhingĩrĩria maĩ maya no namo makohorokera itombo-inĩ rĩrĩ na gucũngĩrĩria ene mĩgũnda ĩrĩa ĩhutĩtio gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũrĩhwo hathara na cikaro ciao kũingĩrwo hatarĩ rũtha rwao. 3 of our people were taken to court yesterday that they were interfering with the work of the Kanjo. Because if somebody comes and interferes with your land, you're supposed to stop and just look. They were taken to the Kanjo court, were in court today. KAUNTI irarehire turagita. Yarehe turagita tuhure guku ri. Turagita natuo twatonya ri. Nyamu ni NDEMU turahorokera. Tondu nduru ekwo ni nduru na waganu. Ti nduru na marua ma thirikari. Urekwo na githuri. Kuringana na turia gũkũ marauga harĩa hakĩtwo nyũmba ici harĩ itombo ya NDEMU ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ mũthũngũ kũrĩma no kumana na thuti ya mũgũnda ene makĩhuria NDEMU ĩno na tĩri na kwenderia arĩa matahotire gwĩthema kumana na ngumo ya itũra rĩrĩ. Ndawa ĩrĩa njega rĩ no mathire methe mũndũ ũramendeirie nake nĩ amarũgire augire ndarĩ na any interest with them, nĩ amendeirie na nĩ magũrire. Koguo nĩ mamenyera makwĩbanga either magĩthame mareke NDEMU ĩikare andũ marĩithie thamaki kana makemenyera maguka, but they cannot live on a riparian land. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.